Thutha wa ciũria nyingĩ kũgũmĩra mũtaratara wa thirikari kũgũra mbembe kuma kũrĩ arĩmi kũgerera bodi ya mbegũ na maciaro NCPB, rĩu amwe a arĩa marerĩkana kũhĩngĩca mũtaratara ũcio nĩ maikĩtio ngono. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Richard Lesiampe hamwe na arũgamĩrĩri amwe anene a bodi ya NCPB maikirio ngono ũmũthĩ makĩrĩkana kungumia ciringi bilioni 11. They will face the following offences: willful failure to comply with the law relating to procurement, conspiracy to defraud, fraudulent acquisition of public funds, abuse of office, unauthorized spending of public funds, neglect of duty, among others. Mũtongoria wa thitango augĩte mũtaratara ũcio wa kũgũra mbembe warĩ ũhũthĩre ciringi bilioni 6, no arĩa materebaga mũbango ũcio makĩongerera mũigana wa ciringi bilioni 5 mũbango-inĩ ũcio mũgarũ na watho. Mũbango ũcio ningĩ ũkĩrĩkana kũguna onjoria anini tu arĩa marĩhirwo mamirioni ma mbeca handũ ha kũguna arĩmi a mbembe arĩa matanyĩtwo kũgunĩka na mũbango ũcio. Ona kũrĩ ũguo, Lesiampe na ekũĩrwo angĩ arĩa makinyĩrio igoti-inĩ ũmũthĩ nĩ mareganie na thitango na marekererio na bodi ya ciringi milioni 6 o mũndũ. Ekũĩrwo aya ningĩ nĩ mathĩtwo maneane passport ciao igoti-inĩ nĩguo matikore bũrũri-inĩ na magathwo matikagĩrĩrie kwaranĩria na aira cira-inĩ ũcio. Each accused person may be released upon executing a bail bond of Kenya shillings 6 million and upon availing a surety of similar amount. Ekũĩrwo angĩ ngukumio-inĩ iyo nĩ marethanwo nao. The suspects are 16. So far we have arrested 8 and our officers are on the ground looking for the others. Cira ũcio ũgathiĩ na mbere tarĩki 20 mweri ũkĩte wa kenda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mukiri.